Andũ 26 nĩo maramereria mataiturwa citiganĩte cia ũtongoria wa kamitii ya NOCK na kũrĩa kũrĩ na mĩaka 13 ya iturwa citiganĩte. Njorua wa tene wa mahenya ma marathon Paul Tergat ũrĩa nowe president wa kamitii ĩno ndarĩ na mũhũranĩri magacindana nake na ũguo arĩ na mweke wa gũtongoria gwa tamu ĩngĩ. Gũkĩrĩ ũguo kĩhĩtahĩtano kĩrĩ kũrĩ vice president wa mbere na wa kerĩ, iturwa ici cikĩmererio matana njĩra nene nĩ John Mwangangi Kilonzo wa KRU na Hashon Nadiek wa Kenya Hockey, Tegler Orup mũteng'eri wa tene oro ũndũ ũmwe na Waithaka Kĩoni ũrĩa ũkoragwo rũhonge-inĩ rwa volleyball. Gĩturwa kĩa mwandĩki mũkaru kĩgucĩrĩirie Francis Mũtuku na Francis Kanyĩrĩ arĩa marenda gũcagũrwo, na kĩo gĩturwa kĩa mũigi wa kĩgĩna Edward Kariuki wa weightlifting na Moses Buthia wa Kenya volleyball nao makĩmereria mata. Ithurano ici ihanĩkaga thutha wa mĩaka 4 na kũrĩa Tergat oyoreire kuma kũrĩ president na njorua wa tene Kipchoge Keino mwaka wa 2017.